Kaunti ya Laikipia makiria itura ria Olmoran rikoretwo mohoro-ini kwa ihinda riu kumana na uhaguku wa ugitiri. Runyanjara rwa Laikipia Nature Conservancy ruria ruri muhaka-ini wa Laikipia na Baringo niruo rwirikanite gukorwo ruri gitumiro kia wĩkinaĩ acio. Runyanjara ruru rwa ĩka 200 na ruri na warie wa kilomita 350 muthiũrũrũko ni rwa Kuki uria ukoretwo ari muigithia kuo kwa ihinda ria miaka 40 riu. Kuki anandika ibuku ria uria ari na kiroto gia gugaikara Afrika, no riu kiroto kiu giake kihana ta gikirie guthinikana kuona mũgũnda ũyũ wake ni kuo wĩkinaĩ mehithaga na gutharikira aikari a Olmoran, na riu riri ni rita ria gatatu thirikari iratabania birigiceni mũgũnda-ini ũcio gwethana na wĩkinaĩ. Riu atongoria makienda thirikari igwatire mũgũnda ũcio ati nigetha wĩkinaĩ matige kuhũthira. To declare this conservancy a dangerous area, to declare it a crime zone, and to urge the national government to take it over. Ile ambacho tungependa kusema ni shamba hili lichukuliwe na KWS ndio waweze kulilinda vizuri. Hapa katika Laikipia Nature Conservancy kumekuwa na nyoka. Hiyo nyoka inatoka pale kwa kishaka inakuja inauma watu hapa. Serikali ichukue hiyo shamba, i-manage, ilete KWS hapo. Manake mtu binafsi hataweza, na imekuwa ndio shida yetu. Thirikari ikiuga irambĩrĩria na gwaka cukuru wa guthomithia mbũtũ ndũrũ ya thigari cia commandos mũgũnda-inĩ ũcio. Sasa hapo Olmoran shamba hii moja tutaanza kutrain commandos hapa kwa polisi, ili kila wakati tuko hapa na wale tunatrain ni wale wa huyu ambao amesimama hapa. Wale sio watu wa kucheza, sio polisi wa kawaida. Hebu enda cheza na wao utaona. No hihi ni wĩkinaĩ ũrahitanwo naguo Laikipia, kana hihi ni andũ manyoteire mũgũnda ũcio na utonga waguo? Kiuria giki gigiuka kuona ona mwene runyanjara rũu Kuki wa miaka 88 anahurwo rithathi ni wĩkinaĩ acio rita rĩa mbere akirathwo nda maita merĩ mwaka-inĩ wa 2017 na rita rĩa kerĩ akirathwo kũgũrũ, na maita maingĩ thirikari yugaga arathagwo tondu ndendaga kwehera kũu. Runyanjara rũrũ rũrĩa nĩ kĩhumo kĩa maĩ ma maria ma Baringo na Bogoria rugucagĩrĩria agendi makiria ya 150 o mwaka. Guku kuri mikawa kihiri, umwe wayo uri mukawa wa Mukutan, na gukoma utuko mwetu guku urihaga ciringi 82,000, no kuri mukawa wa Kurumakin, kuri duka ya indo cia agendi, ni kuri cukuru na nyumba kihiri cia unduire iria cietagwo cottage. Mwari wa Kuki ari nyumba cia agendi kihiri o guku cietagwo Ngeresha. Kuki nake ari nyumba ingi kihiri kuri agendi mokaga cietagwo Kuti, na kuri na iharo igiri cia ndege, kimwe kiri hakuhi na Kuti na kingi kiri hakuhi na handu hetagwo Dam Kubwa o runyanjara-inĩ rũrũ. Nyamu cia gĩthaka gũkũ runyanjara-inĩ rũrũ nĩ kĩhĩri, hamwe nacio ngui cia gĩthaka, nginya na racũ, ngarĩ, mbogo, thwariga, njogu, mĩrũthi, njagathi na nyoka 55, nyoni makiria ma 400 na mĩthemba makiria ya 400 ma mĩmera. No ihinda rĩrĩtuithania kana nĩ wĩkinaĩ marahitanwo nao, na kana hihi no mahitanwo nao mũgũnda ũcio tekuoywo nĩ thirikari, kana nĩ mũgũnda ũyũ ũraitirwo mata. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.